FM tukigereria wa barada na barada niyo gwetitio rubururu Marimo James Bogwa na thank you so much ndo okora mwana ithu thank you wera tukiria tumereri olirikane na baito ne 20014 nike toka tonye wa Bogwa mena tutana bereria turashimana marikiti ukinyerera ndo okulirikane yo gwika nigeda okorwo gicagura box iro resire niyo ina kindu hena box ithathatu ha o box ina mwigana tofauti no ni hakiri mogi kora deri wecagura nigetha wonekana yaku ni kuringana na haria mbeca ikiri ukuhinya star 496 star 496 hash ucagure box ciria niyo njega nawe ukimenya haha atiri oro wagwetera draw wagikorwo wahotana ni hau aheshimiwa ni marikiti gukinya na thaisho gukwenda twambiririe kugeithio ni mheshimiwa gikama wa Mwaura twire ohana sasa ihana atia kana miturire gwitwo Dr. Sam. Dr. Sam akoretwo mwarimu wa university na mutongoria wa maundu megie siasa ni atigitwo ni baba wao Peter Kimani Munano kana Karikaka na andu maracemania haria Bruce Springs o muthenya na mathiko ni kuria gugwitwo Gatheru Kiharu Murang'a County Saturday no yukite na pole sana Dagitari Sam Kamau. Na ithu nitutigitwo ni cucu ndui mutumia waku agitigwo ni cucu no undu umwe na nayo gutigwo ni cucu ni cucu witu Esther Nyokabi wa Miringo wa kundu gugwitwo Meirigo kana Muirigo kuria Kairi Gatundu North ni mutumia wa ciana nyingi niwe wakinjiarire my mom in love na koguo ari othe maciaritwo ni Esther Nyokabi wa Miringo wa kuria gugwitwo Meirigo ni tondu turi aingi twitikire ni twamukira ndumiriri ya macaka ya muthenya wa umuthi na andu maracemania gwake mucii kuria Muirigo Kairi Gatundu North na mathiko ni Tuesday mweri 29 ni gatonye kwanjiriria na kuga hari undu senator wa Busia atwirite iguru rigie maundu maria marathie na mbere bururi-ini na agitwira tukirikia mihango ya impeachment kwi maundu magakorwo mahitukitio ni thirikari iria kugio o turio
thiĩ na mbere ngakihoya a Kenya na athikĩrĩria aitũ tugikorwo twi maitho tugakorwo he kindu turaiywo o twikirite imo na maundu na kindu gitagwo ikonia-inĩ rimwe kana kiondo-inĩ kimwe twetereire kuona uria munini wa mutongoria wa bururi egukorwo agitwarithio ni magoti ona kana mubango wale maundu maya mothe matwaranirio hamwe hwa nigetha hindi ĩrĩa mekurika marike mothe hamwe. Yes. Maybe Mheshimiwa Chege Majuice kwa atia Mr. Gatonye, karibu sana. Ni thengio muno kule Naikuru andu matire na kauru ndoka ni njirirwo ngugeithie muno me kule Naivasha maranjira ni tandu 50 mathikiria baratha tha ici hara Naikuru hara Naivasha tauni matongoretio ni Wainaina wa Magatheti na Karuki wa Soda mauga wa Kinya ugeithia Gatonye muno. Ni gucoka njikire mapasta a Mount Kenya ya turare nao akure Naikuru hinya ta mundu gwitwo Overseer Gachwere wa kuria Pefa haria Barnabas, Pastor Jenga wa KG kuria Jericho Nakuru East na Martin Reverend Gitonga wa Pefa. Ndemere ni turaiguire andu makiuga ati andu marathi makanitha makanjia guthikiririo ria marahunjia mendere kuruta wira wa Ngai tondu matuire marutite na pastor mani andu marugamaga na wira wa Ngai o uria gugathi kuhane. Gatonye ndrari mwena wa Girigiri Gema in person ndrathire ko in person na ndra taito cia andu aitu othe ndracioya na ndraria na Mheshimiwa Jeremiah Kioni andu acio kuma this week Thursday nituka nacio Nairobi turie niki gitumi mugikuyu ena taito yake original kana bururi ni kuri kundu kungi mundu na taito yake original ariro mugundo ucio ti wake acio ni andu ange makuria Girigiri na andu ana Ifasha bado Dafifi ona watho wa ona igotiri aruta watho ati thigari ciume mugundo wa Dafifi thigari no cikarite ku mugundo wa Dafifi na thigari na igotiri ana mugundo ucio kuri andu a Dafifi koguo ni ngwenda kwira andu uthamaki uria turi ni wa kwinyihia ona wahinyiririo winyihie nginya uthamaki wa Hurubaru wiki atia wiki othire. Ni turathie kuria Meru tariki 25 ukiwa ni turathie na minio PNU ngwenda kugweta PNU PNU kia makinene kia mundu etagwo Raingo utagwiciria ni baratha acha ukiwa ni muthamaki kia mundu etagwo Raingo Raingo ni turathi kuria Meru nake tutongoretio ni mundu etagwo Peter Munya kuma tariki 25 nginya 27 tuthi kuria Tigania tuthi kuria Igembe ni turenda guikia kamutendia tuigue andu acio marauga ati no maganie kirima. Peter Munya arerire Ruto na arera Kindiki na akorirwo matiriho nikuo kirima gikugayanio na akorirwo no akorwo meho a Peter Munya arerire andu a kirima maikare makimenyaga ndagetikira Peter Munya kirima kia Mount Kenya kigayanio ni mundu na ninjenda akwira andu aitu mugigathi muikare thi muririkane andu a Mount Kenya East roragai muthuri ucio gwitwo Peter Munya he is very mature agiakorwo ni atongoria ari angi daish agikirite mwaki kirima giki atia kigayanio na githire biu no Peter Munya aranjire njire andu matigakona ona matikairaine ona hanini. Kindiki ni mundu munini kuri we kuria na ucio ni ekudiri nake ona personal level ucio ndagathi matigatindanire araugire weekend ino ni mukona kuria Muthara na kuria Igembe maundu maria PNU tugeka Gatonye ni ndirairwo ni andu ana Naikuru ndugame senator wa Naikuru na maranjire tene muno. Senator wa uitu Tabitha wa Karanja arathire arauga ndenda giti araigire ku araugira TV-ini araugira na 2027 ona ereciria muno ugarugama giti kingi Naikuru ni ta guforce wa force arugame ni ta guforce ara force arute andu ira Naikuru na nikio ndigagwo niki ati ni nithia kuruira migunda kuria Dafifi kuria Girigiri na kwina senator eho ona turenda thaici IBC icoke IBC igicokete thaici ngi Naikuru town ngirogota signature makihewero cio wa senator ngithie kumaruira bunge ndige kumaruira guku deja koguo ni ngwenda andu acio mamenye nie ndirindi haria hothe ndire na mbia nyingi uguo no ndirindi kumarugamirira ingenda mbia thaici Mr. Gatonye ti ati ndire mbia tondu thikumaga ingenda mbia nyingi thaici he kundu andu marari ho thaici ona nyuki kwa murenda kwa guthie andu marari ho mbia ni muraiguire ginya Kioni akiuga Majuice ni ndaiguire ati nuretirwo yes muraiguire Kioni ekwira Kioni gati aka ni uretetwo ku wikaga uguo he handu harakinya ndiraigua by next year na njira andu a Mount Kenya uguo by next year ni gukwendekana any voice in Mount Kenya
irari against the government megukoro irihetwo niguo gutigakorwo mundu ari aragia against this regime gutikana korwo na gathauti tondu kau niko matarenda gathauti gogothe kaikoro kaririria andu akirima kana karauga nikyo rĩu nginya hunjia Kiambu magithi makiuga ati kanitha ciao makihunjia kuri andu maraikara kuria thutha na mathirenda nginya gukira kugeithania o guthikiriria andu acio marahunjia atia nikyo ndara andu aitu uthamaki uria turi riu ni wa kwenyihia na andu matigetikire kugurwo tondu mbia cia ndani ciothe cierekereirio riu andu kugurwo tondu mamenyire andu a Mount Kenya aikoni ni aragurire MP othe ri na maseneta othe a Mount Kenya ri andu nginya mabilioni mundu agathi kuwa milioni 10 gatonye njuragia andu aitu umuthio na mundu wothe wa Mount Kenya handu aranjiguo muthi anjire gatonye no uthi one miri uthiambo ona ciringi milioni 10 akaimpichira kana arie uhoro wa Raila kandu kuri ona magego no uthi one Sudi kana Boshulei ati umrehere katathi umwire katathi gaka no nyende o impeach Ruto kote kuhurwo uthire no ni ukinya handu andu matongoretio ni icungwa mugathi mukaneo karatathi mugakarora wega mukona gakandikitwo Rigathi wa Gachagua na mugathi haria kona mugatika mundu ni ainuke. Okay, ketothiĩ na mheshimiwa Mutonya ũmũthĩ tũrigie na maitho ma bũrũri. Thengiũ mũno Gatonya. Ngeithi nyingĩ mũno kuma itũra rĩa kũrĩa City of Angels mwena wa Sigũ na Kikuyu. Ndakũ nĩ mendete baratha mũno nĩ mandũmire na ngeithi ciao. Mũndũ gwĩtwo Bonga wa meithikirie harĩa nderi aranjĩra baratha-inĩ mũno. Mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a wa Mjomba aranjĩra baratha ya harĩa Ngeca ya Toma na Njire Eoni. Njoroge wa Asbury Baba Shop harĩa kĩno maranjĩra mena mheshimiwa kanithe timu ĩyo nĩ yarahũkire wega na jeshi ekwendete mũno harĩa mugumo-inĩ Kikuyu ya iratũ ya Shushainers maranjĩra Meoni mũno. Asante. Mũrata wakwa wĩtagwo Njenga wa Mũrũgami nĩ ngwenda kũmwĩra pole mũno tondũ nĩ aratigirwo nĩ baba wao wiki ĩyo. Mheshimiwa nĩwe arĩ MC wa mbere wa ward ya Limuru Central. Mere pole mena Munyui na family yao yothe ni gutigwo ni mwarimu Mũrũgami maranjĩra ni marathi na mbere na gũcemania kũrĩa kwao na baba wakahurũkio kiumia gĩkĩ gĩũkĩte mũthenya wa wetatũ na koguo ngĩmũhe ndũmĩrĩri yakwa ya macakaya kũrĩ family ĩyo yothe. Wiki yakwa Gatonya nĩ yakorwo ĩ njega no nĩ yakorwo ĩ ndaihu mũno kuma kwĩrĩgana maũndũ nĩ mekĩka maingĩ mũno makĩria ma bũrũri ũyũ kuma twĩna deputy president ũmwe nginya twagĩerĩ nginya twamenya kwĩna andũ marageragia kũragwo na maũndũ mangĩ maingĩ mũno magĩkorwo magĩkĩka hau gatagatĩ-inĩ no na tũtanagĩkinya hau nyendere arutwo othe kĩgeranio gĩa KCSE ndĩmenderere matumire ndũmĩrĩri ya wendi mwega na success thĩinĩ wa kĩgeranio gĩkĩ. Ndaigire merwo arĩa makinyĩtie mĩaka 18 nĩ makũheo ibandĩ. Ngĩre aciari mũthingĩrĩrie mũno ciana icio ciheo ibandĩ kahinda-inĩ gaka citanarĩkia kĩgeranio tondũ mauma gũkũ nja maũndũ marakorwo me tofauti. No nĩ kwĩna kwĩgucia kwa heani ibandĩ, you know that. Nĩ kũregucia nĩkĩo ndĩramera aciari ma make sure ciana ciao thaa ici kahinda gaka thirikari ĩiga nĩ kũmahera ibandĩ me cukuru. Ma make sure ni makuhererwo ku irathi-inĩ ku cukuru-inĩ matanarĩkia kĩgeranio tondu mauma nja kwĩna nditikano nene mũno ya ibandĩ na istirauma na koguo angĩkorwo nĩ ũrakĩenda mwana waku hihi tondu aciari angĩ nĩ magĩkoragwo macobangĩire ciana ciao gũthiĩ macukuru kũmbũka na nja gwĩka maũndũ mangĩ tafadhali mu make sure nĩ mwamathingĩrĩria mũno makĩria metĩkĩre kwa ibandĩ thaa ici me cukuru-inĩ. Asante sana. Ketũrĩkie na mheshimiwa maitho ma bũrũri ũtũgeithie ũtwĩre ũhana atĩa. Thank you Gatonya na mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũiguĩra tha atũhe kĩheo kĩa muoyo na tũkahota gũkorwo twĩharĩirie ũmũthĩ tũkĩrora maũndũ marĩa makĩrĩ gũkũ bũrũri. Ngeithi ciana ruo kuma Kiambu ũkageithio nĩ tha Mwai Richard ũkageithio kuma thoko ya Kangangi nĩ tũrarĩ na batha mũkua na aranjĩra gũgeithie mũno marĩ na mũbatha wĩtagwo batha Ngarani.
no nä cirakwo ciothe rä u koguo tå mendithärie ihinda rĩega rĩrĩ mareka kĩgerio na tũhoe Ngai atĩ maũndũ marĩa mekuo matikũmaingĩra mĩtwe na matigũtukanĩrwo nĩ maũndũ marĩa mekuo meke kĩgerio wega na tũmere matigakue ngoro onokorwo andũ aingĩ marakua ngoro kũrĩ guoka ũkũhĩtũka ũthiĩ bũrũri ũyũ ũrĩkũ ĩka ũgũthiĩ bũrũri ũyũ ũka bũrũri ũyũ ũrendio tũmere kĩmambe marĩkie harĩa magakora hatigaru no twagĩikara njuge kiumia kĩrakĩrĩ kĩega na nĩ twakĩonire kiumia kĩu nĩkĩo kĩrakĩrĩ Mashujaa we had a long weekend kũringana twakĩrĩ na Mashujaa day kũrĩa Sunday yakĩrĩ kũrĩa maĩ-inĩ kũrĩa mwena wa Kwale njuge maũndũ nĩ mekĩkire maingĩ wa mbere ihenya rĩrĩa rĩarĩ kũu nginya program ũrĩa yabangĩtwo nĩ yateng'eririo na njĩra ĩtarĩ yoneka president yarĩ akinye thaa 4 na ndagĩka 15 akinyire mbere thaa 4 etigĩtie thaa 3:50 maũndũ mateng'eragio maũndũ mateng'eragio gũteng'erio ndiũ kũrĩa mateng'eragio mathiĩ Mashujaa makĩgwetwo ndĩngĩkora ona arĩa tũgwetaga mabuku-inĩ marĩa twathomaga mabuku-inĩ ndiũĩ kana nĩ kweherio meheretio kana nĩkĩ but the president deliberately chose kwaga kũgweta Mashujaa maitũ marĩa makiumĩte mũno akiona list-inĩ ĩyo akamenyera ona rikara na mekatiriri angĩ ngwĩciria ethaga thuri icagi marĩ kũhingo ya wĩyathi akagweta tondũ rĩu gũtirĩ ona ũmwe wa mwena ũyũ nĩ ta ageragia kuonania twĩna a sense of entitlement tũtigeciria no ithuĩ katwarũĩire wĩyathi but njuge mũndũ wothe wathiĩte kũrũĩra wĩyathi wa mwena ũyũ othe nĩ Mashujaa na mũigue baratha nĩ amũ recognize ona mwakũ recognize ũrĩa andũ arĩa angĩ baratha nĩ amũ recognize rĩu koguo nĩ gwagĩthirio ũguo na ti wega president ekwenda is a symbol of national unity ũkorwo marathing'ĩrĩria Gachagua kuga atĩ mũraria ũhoro wa gĩcigo kĩmwe na mũtiraria ũhoro wa andũ arĩa angĩ then president is a symbol of national unity watua nĩ ũkũgweta Mashujaa gweta othe okorwo ndũkwenda kũgweta tigano tiga twethera athuri ona tũtoĩ tũtathomete tondũ twagĩthomangĩte angĩ tũtiamonete ona ũngĩ ndiũka nĩ mũndũ wanjĩra atĩ arũagĩra wĩyathi Uganda ndiũĩ kana nĩ ma no ndiũĩ list ũtangĩmenya ũhoro wayo so that was very exciting kaũndũ kangĩ kanarua bũrũri ũyũ ngwĩra wĩ maũndũ maingĩ mũno na he maũndũ makenagia mũndũ mũno ma MCA ma Nairobi nĩ marakoreire rĩrĩ hena nyũmba ici irakwo cia affordable housing he cia Jivaji estate ya Jivaji taitũ yathire na Sonko no actually mĩgũnda ĩ Sonko taitũ igĩrĩ no gwakwo kũrakwo ndũngĩmenya kana thirikari nĩrũmagĩrĩra due process ĩyo ĩgĩaka tondũ rĩu ĩbatiĩ gũkorwo taitũ ĩho there need to be approvals na andũ taitũ cikorwo na Sonko no marĩ gũkũ magĩaka na affordable housing igĩthiĩ na mbere. It's very interesting. Turaka kwa Sonko. Maraka kwa Sonko. Etũkĩona ũrĩa gũgĩthiĩ. Ngwĩciria ũguo nĩguo gũkĩhana. Okay. Gatonyo tutanaima haha 9:50 gũkinya tene rĩ. Rĩmwe ndĩronete kametigagĩra mũnini wa mũtongoria wa bũrũri impeach no aime Karen Hospital akinya na hau na ndege kũringana na ũrĩa tũrakĩrirwo atĩ nĩ kwagĩte ndege na ningĩ nĩ kwahanaga atĩrĩrĩ nĩ mabangĩte ũndũ Mashujaa Day nĩguo tũgatangatha nĩ twagĩa na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri koguo kĩarĩ warĩ mũthenya ũrĩa wakorwo wĩ mũnene mũno nĩ igoti rĩatũmire tũtigakorwo na mũthenya ũrĩa mũnene tweriragĩria gũkorwo naguo ngona atĩrĩrĩ rũhonge rwa igoti gũkorwo rũtarĩ Kwale rĩ nĩ rũrakwĩra kwĩ ũndũ wathire na mbere wĩgiĩ igongona rĩu maybe haha no harĩa mũndũ aikagia mwario kona atĩrĩ no ũkorwo gwĩ thimũ
ciarĩ ihũrwo mwĩke ũndũ fulani kana by this time we are supposed to have we have sweared uri ukiri wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩhĩtithĩtio na ngona igongona rĩu rĩagire riri ũcio wothe tondu meciria-inĩ ma andũ kana meciria-inĩ ma abangi climax yarĩ kuonania atĩrĩrĩ ũrĩa ũgwĩta mũtongoria wa bũrũri nĩ ũyũ mwerũ. Ndĩrakora atĩrĩrĩ ona mũbango ndagĩkorire nginya Moses Kuria agĩbanga itĩ mena karangu no hau ona ithuĩ twĩkuithagia wara tondũ waĩ rĩu kuonekana atĩ wathiĩ atĩ rĩu mũthenya ũmwe mbere ũrĩa Moses Kuria rĩo marabanga itĩ na ngaru ya junior na hingũra rũrĩrĩ rwitũ rũrakarĩte onawe ndĩrona andũ nĩ marakarĩte gatonye arĩtwo thino thati no wega njũrie Moses Kuria hiro wĩra ũrĩkũ kũrĩa tondũ ndĩrahiro wĩra economic advisor itĩ nĩ gũkomboretwo nĩ kũrora kana ciabanga economic advisor to hau mbeca irahuthika thĩinĩ wa gũbanga economic advisor nĩ kũrora kana mbeca cia thirikari nĩ iratũmĩka wega kwaria muno ukimenya ni andu uraturia na kwaria ndio no ndio uratwiti muno no urekira ni nyu murekira mbica iria nyingi muno mitandao-ini agikuyu oro cio na ni no ngwire undu umwe gatonye ni ndari mathiko Friday kundu gwitagwo ni haria hetagwo Mangu Tilitha kana hau hetagwo Moya Mangu na hindi ria manyonire he kiuria mendaga gucokerio tondu tukire tene ri guthire atia giciasa ngikimera atiriri ritwa ria ng'ania niri neanirwo bunge na ria hitukio ithuothe ni riu matiamenyaga ni riao ni ndakimerire ritwa makimaka gicoka ngimera atiriri no igotire ni ria rugamia mihango yo ndigathie na kinya tungatiri mamahurire ruhi angikorwo uguo niguo ground ihana ri we wacoka wathie etagwo Uhuru Garden we wacoka wathie uthie Uhuru Garden ndeta kumaturithia mageria ri uramera atia so ni wega hindi imwe guthomaga kinya mahinda na turari oro wa mugikuyu mwenzako akihagirwo na we ni uratunganiriria Moses Kuria tigo kanini tu nirori rake Mwangi wa Iria Mwangi wa Iria araigire atiriri mweterere 70 Ruto kwanja agathuru na 70% no it could be a statement of fact but see kagwira Mwangi wa Iria haria okite Mwangi wa Iria akite uguo ni ari tumasira kona tu twa gukumia tufairo tukoragwo na tuo rĩu hingo twakuhĩrĩria kũiguo nĩ aragio kĩ statement thirikari ya kũgana thirikari nĩ horoho nĩgetha ĩho nĩ horoho rĩu afu cokeririkane atĩrĩrĩ hena gĩtĩ kĩnje kĩramererio mata yeje kidikia gutigae atuka deputy president niko kiratuma riu wone riu mihango no yothe andu guthii ubanga iti ari angikuga ati riguo konona andu arametagira guoko kugwe itire etagira guoko kugwe riu amwongeire ni mariganire kuria mari matirakianirira nigetha murere akiigue ona memwana wake ona ni marari horo uria hitukire githura we kingi ni arathi nigetha moroka ni mekuona gati agacoka makongererwo kaundu ka ati ni gugwikwo reshuffle ya ma-PS riu mehete iti kuria mundu arageria riu kwiganithia nigetha oneke reshuffle igikwo ni agagikorwo kuo no njitikiria gatonye ro hau uhoro-ini ucio nyambe njokerie ngatho atongoria a makanitha atungatiri aitu aria metikira kwaria na njira nene muno kiumia kiu ni maita maingi riria mahitie na riria mauga maundu mataratwarana wega ni tumeraga no riria meka wega reke twitikire kumera kuma evangelist Resia wa Irimu moderator wa kanitha wako wa PCA wa General Assembly mutungatiri Thego Mutahi atungatiri aingi muno a Catholic fathers aria othe maratwarire ndumiriri matura-ini makwira ndumiriri ya kwira andu ati maundu maya abunge marekire tondu ni wendi wao no ti uria andu na muingi ungikorwo kienda tondu hindi ria muingi ungikorwo kienda mariririe maundu ma kugwithia finance bill hindi ria muingi ungikorwo kienda mariririe maundu ma university model hindi ria muingi urenda gutaririo maundu ma SHA na SHIF urathie na mbere ati hindi ria muingi urenda bururi utigwo utagukwana ta wina broker kana ta wendetio kuri andani na maundu maria mangi maundu macio mothe magikika mationekaga in fact gatonya ni ukuririkana ati hindi ria bunge yarikirie kuhitukia Professor Kindiki record itari yaiguikana ringi thiini wa history ya Kenya andu abunge 236 maikitie kumuhitukia na hatiri onomwe 236 to 0
wahotire gukararia uhoro ucio no ndira turenda makorwo makihitukia maundu ma muingi andu monaga in fact the next day nonire mbunge nginya ndiari na quorum na koguo ni kaundu kagirwo ni kariririo na njira nene na tucokerie ngatho atungatiri na atongoria a makanitha na muthina mbere na kwira andu nindiraigwira atongoria a makanitha kuria mwena wa Kiambu yuka ni kuria kwa mweshimwe Ikonya ndendo lekangire makiuga ati riu ni maratumirwo andu wa NIS na masifu nigetha ati mundu akamba gutwaraga sermon iria murenda kwaririria kiumia kana mugakorwo murugamirirwo hau mukihunjia kaundu kagirwo ni karorwo na njira nene na atungatiri mutigetikire kugura guoya mwitikire kurugama na uma tondu thirikari ino ni mwari na itemi nene muno gutigirira ni ekirwo oro uguo mutigirire ni mwamiga on its toes tondu murona ruhonge rwa parliament na ruhonge rwa senate ruremetwo ni wira wao. Haya ndiroka kwi Majuice nigetha twambiririe na ndeto iratuika ati public participation irarika muthenya wa Friday neno ni public participation ya kuongerera term limit andu aria makirite-ini kuma kahinda karia tukoragwo nako ka miaka 5 gukinyeria miaka 7 niguka hariwe muheshimiwa Majuice no thaa icio gurenda gukwira uhoro wa faras origi faras ni mutambo wa tegithi kana ni tuge ni app ira guteithia nigetha ukorwo gita tegithi taxi ni odiramin na gaka ni kaundu gaikoretwo gagitamba muno ta kuria mwena wa Mombatha taxi iria irahuthika muno ni cia faras guku Nairobi na Ikuru na riu ni mareketie kuingira county ya Kiambu marendwo ni undu wa maundu maingi maundu ma ugitiri ni mekirirwo muno faras na marihi mabashirire no ririkane kuona utungata tofauti we ni ugwicagurira mena faras boda boda mena faras economy ya mundu tete kuhuthira mbeca nyingi na maundu mangi maingi maria me thiini wa faras ndina ciringi ngiri imwe iria ngoretwo ngineana kuri mundu ukoretwo na thaa icio gutiretha dereva ukoretwo ati ni akoretwo agikuana na gaikorwo ni downloadete app ya faras koguo ni mundu wi utungata-ini wa faras agiko wi dereva tocio twikirie ndumiriri no wega uririkane tuguteterithia nigetha tumenye kana nima wi mutambo-ini wa faras koguo twikirie ndumiriri namba-ini ya 20014 nigetha ngiuka tukorwo tugikunengereria ciringi icio ngiri imwe tugutithia o hanini ngiuka tukorwo tukiingira wega thiini wa baratha ikoretwo igitigirira ati ni uramenya ni megugutithia gutekumekania kana ni insurance ya ngari nyumba personal accident cover ona kana insurance ya mahiu kambuni ya Amaco iheanaga mibango miega ni tondu ni metikitie ati thayo wa meciria niguo nduria wa bata muno hariwe kwa makiria ma miaka 20 witikio wanyu niguo ukoretwo uri muthingi wa ugaciru witu ta kambuni ya Amaco insurance ni tukenaga muno ni undu wa guthurwo ni inyue na tukamucokiria ngatho cia mwanya ni gutuhe mweke wa kugitira kiria kia bata muno hariwe kumenya makiria cera rurenda-ini www.amaco.co.ke kana uhure 0738 31 21 21 ni undu wa claims hura 0725 951 951 Amaco, service beyond the obvious. Nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 49 mathaa ukimenyithio ni ngatheti ya PD ngatheti ya People Daily riu ni iragarurira maundu People Daily riu no matuko iratara ikurehere utungata wayo na njira ya mwanya wiharirie ndukae gutigwo na thutha mohoro riu matire koragwo mari ma kawaida mari koragwo magiguikia mbere gutigirira ati ni gutwarana na mahinda download app ya People Daily umuthi kuma Play Store kana App Store ya thimu yaku songa na habari move with your PD news. Igokenete ugithikiriria ni mucii kana riria wi wira-ini okiria kana kinyua hurukite haya ketucokererie thiini wa baratha na ndauga angikorwo wi dereva na wi thiini wa mutambo uyu wa faras we ni ukoretwo wi utungata-ini of course ni kuga we customer ni iragwitia mahuthirite network ino ya faras magagwita ukamakua ukamatwara ni ukoretwo wina thabarĩ cigana ona we dereva niwe twenda kunengeria ciringi ngiri imwe koguo twikirie SMS utwire nima uria mukoretwo mukiruta wira thiini wa app ino ya faras. Haya mheshimiwa Majuice, yes, ni uraigua ndeto ino iho ati tuongerere miaka ya wathani ya hale iguru na ikiro iria ingi ciothe kuma miaka 5 nginya miaka 7 kiama kia UDA ikiro iga ithuĩ tutire handu hau iyo ni ndumiriri ya mundu kiumbe senator kiumbe ti ndumiriri ya mundu kiumbe gatonye uhu ni uhoro mubange na wabangirwo president Ruto aingira uguo ndenda gukuhe kindu gitagwo series of events uhoro wajirie November Ruto aingira giti-ini o uguo ni gwatumirwo mubunge witagwo Sara Yakub Fafi MP ayuka akiuga we arenda
presidential term limit ikorwo scrapped ati mundu no athane uria angienda bururi uyu. In fact no ndagire 7 years iyo turari horo wa November 2022 no rore pattern iyo meri iria ira horo cio radio to radio in a month radio meri very specific. August 2023 he senator wa kiria wa Laikipia Kenyua wa UDA ayoka akiuga ni gufatie kwa abolishwo presidential term limit 2023 na August November. Twetha ici twi October twina Charargei akiuga leo gufatie a 7-year term ikorwo igikirwo gatiba-ini. Are we together? Twari horo wa November, August, leo twi October. Andu acio the ne UDA. Gatonya andu acio matiko mayaguruki. Bururi wa Kenya gatonye wi kona 4. Kona imwe ni ya kuria North Eastern. Kona ingi ni ya giciko kia Mount Kenya. Kona ingi ni ya kuria Gitari, kuria Chereregi yaumite, na kona ingi ni ya Coast, na kana guku witagwo Luo Nyanza. Sako ino niguo irike itigarite tu MP umwe wa kuma Luo Nyanza kana Coast. Riu atatu ni maugite. Coast ni magwetete. Matigwetete. Niguo ndakwira riu atatu ni kona ithatu riu ni ciugite. Uhoro uriko? Cikonanio na Ruto. Tondu Fafi ni kutige coine. Fafi acha Fafi ni North Eastern. Ndakwira kona ya Rwongo ni mauga ha Mount Kenya ni kwa huthiro Kenyua na kuria mwena MP wa Kilifi wa gwetete. Ni Fafi. Fafi MP Sara Yakub. Yes, I have all the details. Are we together? Leo ni hagutigara tu MP umwe wa kuma Luo Nyanza. Okay ekire horo muko mukode. Kwoguo ti ati ni uhoro wa Charargei. O ni uhoro ubangitwo na haria uriugagirwo o mwaka ogithi guthira andu makaririkanio no horo wanjirie Ruto aingira gitiini o uguo ona atekete ona atia kana atia andu aitu ni mekwenda maririkane that ria twagiana gatiba keru mundu ugwitwo President William Samoei Ruto ono warwaga na gatiba gatwina kotha ici na nikio rona gukiete handu uhoro wothe wa gatiba yako hana ta wateanirio nja kogo UDA oiga etheini andu athe ndakwira umarore senator wa Laikipia ni wa UDA na diwishi ni mugo tondu ni mundu wikite ginya watho. Fafi MP is related ni andu ya Kenya Kwanza. Cherargei ucio na ndotindo ukiaria nona riu ndakwira gutigarite tuo mundu umwe aumite mwena wa opposition wa kuria Luo Nyanza wa maragikire broad based government auge term no horo ucio ukorwo ugithi na mbere. Atonya ndenda gukwira u bururi wa Kenya gutwarithia bururi mbere ti horo wa term. Gibaki aingira miaka yake 10 bururi wa Kenya no wathire na mbere muno. Mwaka wa mbere niguo twakorwo na githomo gia tuhu bururi akorete onyamaritio muno miaka 24. Are we together? Kuoguo miaka iri tha ici andu mabatie kuyuria atiriri andu aya maranjia kuga Ruto ongerero miaka tondu marenda gubanga ati miaka ino tha ici Ruto eguthie 5 iyo yothe no guteanirio Ruto marenda Ruto anjiririe ngimieru mugwanja niguo akorwo athanite miaka 10 miaka 19 gatonye mundu urenda ginya kugarura history ya bururi uyu ya Gikuyu ati agikuhatira handu maroire wi yathi na ginya ndungi magwet akorwo moine yo mauga ni muru na moine akinyite handu ati hindi ya Kenyatta Day andu mau ni athia kama recognize tondu ni ma you cannot delete the history of this country no jira andu itahu marauga you cannot delete the history of this country, it can be deleted. Ndoroni andu makiuga kuria ma Facebook na mitandao-ini ati gutire hindi ungi delete history ithu tugutura tuwe history ni ukana igacenjio na igathira biu na henjagio ni mutongoria wa bururi ndugathake na mutongoria wa bururi ekurugama king'ang'a-ini arege kugweta Dedan Kimathi arege kugweta mundu ta Musa Mwariama wa kuria Meru aria maroire wi yathi wa bururi na nje kwati giciko kimwe kiaroire wi yathi wa bururi o ria tuithuo the bururi wa Kenya tugithoma twaigua uhoro wa mau ucoke ujire mundu ucio agithi miaka 19 niki eokorwo agarurite bururi-ini wa Kenya. Gatonye ndeire andu aitu riria Kenyatta Mama Ngina ahuragwo ni magoti na andu aitu marorega ciraga tondu andu aitu matinyitaga riria andu aitu mendire kuhurwo na magoti ri andu aitu matierirwo nio maroka kwetio magoti andu aitu merirwo atiriri gwi family imwe itari ha magoti itagwo ya Kenyatta na magithikiririo muno na andu aitu makiuga walipe andu aitu nio maugaga uguo Mount Kenya walipe ginya kinya handu Mama Ngina ena miaka 90 agithikwo uria gicwa-ini kanitha umwe akiuga thirikari ino niyo indo ciakwa ciothe kuria cire kwoguo ingiona he magoti tarihite niyo ithio indo ciakwa iria ciganaine na igoti ritikite atia itarihite kuma hau ndakwira mbuya igwirwo nyamakima ka mukunji na andu a Mount Kenya ni gwitio magoti ndirone mutumia makirira handu ya-ini akiuria Uhuru athire ku ni magoti maria mahurire
mahuririo andu aya mendagia ndawa cia veterinary no nguhe andu umwe mahingite kambuni ciao guku Nairobi no agikuyu marendia nginya marori mao mundu akendia kwa nike kuruta biashara wiro weka atia wiro wathira tondu kuranjio ni mundu ureka atia ni mundu urahuru gatonya ndakwire ni ndenda Gachagua na nyinda ndakwirire uguo na agikwira wega no ni harakinya handu ukarora ti Gachagua ureka atia riu ti Gachagua urahuru aca ndakwirira mathire bunge na ningwenda icungwa wa Muratha acio the mathi merore video yo nginya atabitha karanja wa gwitu mathi marore video kuma rucine nginya hwaine marore nginya Kajwang akiuga ati mundu wothe utangihota kuga ritwa Raila auga Raila. This community that cannot be able to pronounce the word Raila, they say Raila. We will show you this Kenya does not belong to you. Omothe ni gwenda Kimani wa icungwa athiere baba auge Raila ekuga Raila tondu ni ruthiomi rwitu wa Muratha athiere sister yake auge Raila. Are we together? Riu ngirigwo hau ri Gachagua okate na ritwa Raila hani hakinya macujandi iria mau andu makoragwo athuria kuru makoragwo maikarite muci maigwetu magwetu hatire mundu cikindu kingi arenda muthuri ucio ni akurire arenda tu aiguo mau ni mwekirega ni kurira ki we athi wa bururi uriku no ni hakinya mutongoria wa bururi ona mutiaroire ki hatire wira imwaruire wewe waruirwo ni andu angi maragweta ukarigwo ni andu ari kwaya kunyarara that community ukana utonginya ungimanyarara no ngicenjia history niguo mature ona omenyararite na nderando itu maririkane handu ha ndameire mundu ugucina utuku kwiragwo akumulikae mchana usiku atafanya nini atakuchoma na gaka ga time limit tondu andu ni manjia kuoya views ciao ohoro wa time limit ange maoni mararika kuoya Friday ukaigwa andu mauga atiriri maoni mesawa ndandu itu ndimereo Ruto uria abangite ri na ngumayira thiri haha ri abangite ruriri ruru rwa community ya Mount Kenya meguthukumwo ruthingo-ini piu nona guthukumwo ruthingo-ini no iguo gatha ici marakarite bitterness ira menayo makro bitter fiu ginya ma produce a presidential candidate ri kadi ya 42 against 1 ikayirwo kogo oiga tutiga produce the rado Mount Kenya mageria hanini tu ma produce a presidential candidate ni marikia muthako uyu tondu irenda athukumwo kadi ya 42 against 1 igirwo ki igirwo metha-ini nikio ndera andu aitu twambe turore haria tungiurira uhoro-ini uriku na turathukumwo ruthingo-ini uguo niki. Okay, are together? Okay, thank you so much. Reke tutithie tuthomera mohoro tugiuka gwiciria ndeto yo de menyugute o ringi kuri baratha negetha tuthie na mbere na kumithorima no tugukorwo tukiariria maundu maria megi kuhagurwo kwa riu ni deputy president urekitie kuhagurwo Rigathi wa Gachagua ndeto ikiri igoti-ini gwiciria ndeto irigaine ndarikeirio waingiraga muthenya wa mbere in fact ni gwaingiraga senate muthenya wa mbere nikio mutonya iga wikio ni araiha ate twatigire mundu utarikeirio mundu anyandikire atire Friday rucini ati uguo gwikagwo kugia na micamanio ya hinahi ya githirikari ati ona brother abati gukonvida ya hinahi tukame konvino tuko hari hagera ndu muhi wa bururi wa konvino special brother tutingia gikaro muthenya no tuikarire ndira anyway katuthie mohoro-ini tugucokereria thutha wa ndagika itari haraya RWK Investment